JKA iko wima, iko imara, imesimama kidete. JKA imesija Na tumesija. Iyo o Kalou ri ira turikani no horo wa o Kalou kwa ihinda riri ni ndi mareka ici biacara yothe ri ona muini witago wa Gatanga Jeri wa Gatanga augire biacara yuraga ni kwa gwika ki mathabu Riu ni ndi meharia mathabu-ini na o mundu make. Yes. Makigarania kindu gitagwo profit and loss. Yes. Aria mekire kindu gitagwo business studies no ma understand. Kwari B.Ed na business studies. B.Ed ndo no yathikire business studies. Tondũ B.Ed riu ni ithuĩ tuikarangite twathomi. Business education. Balancing the cash book. Yes. Riu ni ndi meharia haku gatiriri. Micemanio ya baru ndathire no. Akoya karamu. Tugithie tumaini. Kuu twabangirwo. Twaneire nduthi turi atatu. Aya na ha macani abatie kunjokeria matatu. Matatu. Twarihirio kenda. Twamagerire Ngoni. Akandika hau macaria 300 to call. Twarihire mundu matatu. Tucoka tugikongwo mundu igiri. Koguo mwena wa uyu wa out ni 3 na raji ya Mary. Mwena wa in koguo ni 1600. Iyo ni faida kurira. Profit and loss. Yes. Maza kama ataraginya wewe ukireconcile utaraginya indo riu puro bond. Koguo muthenya ucio ri ni ugura nguo weekend no tondu wa merchandise ndu nagura. Handu rehumbire kiama. Okay, ku reconcile na ku collect na kuwetha riu ni how are you on the profit side or the loss? On the loss side. Na andu aria ige mareka mathabu mau ri maraiguanira undu okay undu umwe ati ni marathondekire ngunja ni mandikithitie faida ona uria wanangite ri ni uria gika mathoma mohoro akauga atiriri fegi yake na kina ni andikithitie faida ya bilioni 2 mwaka wa kigina mwaka wa kigina 2025 na ngiri na magana ni maigana ma 26 ngiri na 26 they are reconciling ona aria manangite ri ni moi marariki nacio. Yes. Ugu mahura na thimu atiriri memia oi cia kwiroka gito turatindaga nawe ndireketie ithabu ndirarika hwa ndiracungai no ndirakinyitie 37 cia kuonokia kana general. Aca 37 riu icio ni iria ndirahota ku akautira iria ndina cio uhonoketie ki ni huthangirite no ndiagite 18 no turanire na cia Jubilee kuma tira matagia atiriri uria turaiguithanirie ri uraigarania mwena wa methu kana kana kuria aca nyambitie na mathabu makwa yeru kuria massive kou ndui ni mararituhagia wajia na njoku nyambitie na ikamiro nie ne ndarikia mwana wa uthairira na kuriira joke ajoke kwa bakuri na kai pesa ni twahuthira uru tondu riri mwena uyu wa ngoikoni ri ndagira turabatie mundu gategwo ngikama niona ndiramakire ndirekora
Ndirekora ha tuthia ha njoki gukwa mihehu ri. Ni ndona ni huthugirite 10 na kindu kuo. We urakiri mbere. Ndui we ni urane awo tubange. Riu nie ri. Ciakwa ti njoru ri. Njeretie ngasi ri. Na muto wa level 5 ri. Nwande na 13 riu iria igete iria cie moko riu niguo gutarie ciakwa ti thiuru nie ciakwa nie ndiramenya ni atia kurathianga nduthira mwanjikagira maguta kweri we bia cia maguta twambaga kuruta mbere maguta nduri kindu ngitwitia icio twarutaga mbere yakirigwo atiriri na nie tigo kura ri maundu maya mangi mothe ndirakiringo ikoni maundu maya mangi mothe turari kuria kwa mundu uyu tigo hari ha uikia ki akura nawe ndongiuga nduri kindu tondu riri ithe mai matiahinguriirwo haku au ndingikirirai maingi ana thiini mutiaheirwo kindu icio ndiraririkana wega tondu ndiraciona ithabu-ini ego twihithira we ti yekirirwo haku ukiingira nao ku ati umahe cai na mugiikaranga aca wira ni mabangite wa ucio wa kuingira tareke he ithabu ndona kidogo taraingirana ririku nyina wa Jason ri ndwe ni anyiteirwo mwana ni sudi yatumia itigetaragwo no ndiraigua ni ikarire wega na no ndiraigua ni keng'enda-ini sudi ni arethana ithabu riakwa itingĩamba kũrĩka tondũ rĩu no makanĩtware mwena ũcio aga matirĩ maranina indo ĩtonie nĩ niĩ ithe ndiraigua sudi ni aragetha mathabu kamwĩra atĩrĩ mathabu namo ma mũndũ ũragwatĩirwo mwana rĩ matingĩtwarana na mũndũ rĩu ũtararĩ na mwana wa kũneana anyitĩrwo tamba ũrenge thimũ hanini ndĩrona Jackson wa nduka nahota kũnandũra gathirĩ gaka itarĩ ndarĩha reke ahĩtũke nĩ gũkũhũrĩra borenge kidogo twarekire twaheagwo merĩ rĩ n'ũyũ wa urutaga merĩ atĩ ũũ Yoroga oria. Ate wa miss Karibu. Na Tokyo ya. Atirere wa Susana. Trakũria atiriri. Tondu ndona tata eka tũngĩteithania rĩ. Mwana rĩ. Mwana ararĩhagwo kĩ? Mwena ũrĩkũ? Rũkenge rũnyitĩrĩirwo nĩ mbaru. Iyo nĩ rarĩhaga goro. Nĩ marakinyagia 5. 5. Gũtiarikanaga nũ wanyita no nakuo andũ matiraiganaine maũthĩ. Ũrĩa ũrarĩ na goro piũ nĩ ũrĩkũ? Nĩ Sudi. Ũyũ ũretwo engineer. Nĩbo njigua akĩnanio guo. Kauma nako nĩ kaũ. Twĩkũgeria kũrĩrĩria ndiye ndĩranyita raini wega. Tondũ acio nĩ maka. Ciane maka. Nĩ ũguo tũtamangĩenda gũka gũcokia ngatho. Orio. Kĩagũrũ kaga. Ngatho cia kũgwa. Ngatho cia gũturũkana. Hĩkĩgo nĩ maracoka rĩngĩ rĩ. Na macoke cithio gatanathi na magũrũ.
Ndio matienda mwana ningi muritu. Maenda wacu. Ti mwana wirereire. Maenda mwana wa kinguru. Ti mwana wa betie gukaria githeri. Okay, maharokete nake. Na ithabu. And so far so good. They are on the profit side. Most people have recorded good profits. Ni mandikithĩtie baita. Messi no faida irandikithia. Atiriri. Gasi wanĩirwo cigana. Ni ndaneirwo ĩmwe yakwa. No itanathi haraihu ri. No ndagurire ngĩ mbia itarĩ nyingĩ. Ici ciendagio nĩ anake. Aya materugagĩra. Ĩtoni ndaugia ndena iriwe rĩ, ngeheo ithatu. Rĩu ndĩna kũruga na gakũhorania. Rĩu mwe no Ruto akĩruga ngima rĩ. Ruto agatagatĩ maĩ. No mũico ũrĩa ũngĩ. Ndĩrarania Ruto ta DJ. Ndigethiĩte ũru. They are taking stock. Oh yeah, they are taking stock. After celebrations. Yes. Mũndũ randomĩire mũgũnda ũrendio hau na no wega andũ gwĩciragia nĩ ũgwĩkinyĩria indo. Kereni ũrendia atĩa agĩkwĩra? Mana milioni 400. Yes. Oigana atĩa? Ti mũnini na wĩna establishment nĩ mwake. 400. Yes, mamirioni. Nĩguo mbeca irahũthĩkire o Kalou na thirikari rĩ, no cigũre 1 2 3 nyũmba icio 3 4. Milioni 400 ĩyo nĩ CDF allocation ya constituency ĩmwe mĩaka 3. Yes. Rĩu buroke ũrakĩona rĩu kũrĩa angĩona mbeca cia mũhĩrĩga ũcio rĩ, nĩ gwa ithe a THUITA. No wega. Na ndĩrauga ngurũ rĩ. Ngurũ rĩ. Gũkiura atĩa. No wega gwĩciria atĩ no wĩkinyĩrie. Ndauga rĩmwe he maũndũ reka andũ mecirie ũguo mareciria. Reke ikare ũguo ikarĩte. Hivyo unafikiria wacha ikae hivyo. Weka tu hapo. Yes. Wacha igua mũno. Ngoni ndũngĩaga. Nĩ wega gwĩciria ndũngĩaga. Yes, kana ndũngĩaga mũndũ. Waga ndũngĩaga mũndũ. Ndũngĩaga mũndũ tũngĩenderia. Yes. Broker nĩ ihotaga mũno kuanalyze andũ. Wĩra wa broker nĩ kwamba kuanalyze value ya mũndũ without fact. Yes. Ndarĩ na access ya account yaku. No nĩ akuanalyzaga lifestyle yako na ũyũ ndangĩa milioni no ahote yara mutoka ũrĩa ũratwarithia akarora ihũngũ rĩrĩa ũraranga kĩratũ. Yes. Na akarora ciana ciaku ũracihumba kĩ. Yes. Akamenya this one either is a wannabe or he has the money. Na broker mendete mũno wannabe because they like people with ambition. Yes. Andũ me ambition nĩ ma accomplish maũndũ. Yes. Rĩu broker ta wecheri akora ukaigua kwa bosi huwezi kosa mita 5. Na hiyo ploti ni mafuta, iko mafutani. Hiyo ploti bosi usiwache hiyo. Gwĩkĩra nginya you know sometimes broker icio na mafudi ona nĩ mekĩra mũndũ confidence. Yes. Tarau fudi uko kama ni wenda waka kanyũmba. We hakiri ciaku irahũra mamilioni. Akũria wĩna mbeca cigana. Kamuna nĩnjoete sako. Ndina milioni na mana. Kũrĩa nyũmba ĩyo ĩkĩrĩ rento. 14. 14.
Ugiakite biu. Nakwira hakiri mundu twiraga gwakira na twerofu. Twerofu na kwaja turatigirio visa board. Ndira mwekira rucio rurake. Ni kiuraga we. Ni mwako mwetigiraga. You see, udio yori ni ahura mathabu akamenya hari 14 iciri ni bere ni abeti yake andika wira. Yes, 14 ingikauga ni guthira. When the 14 is unleashed, he has his cake. Akwira Duabe uhe ngiri 15 tueje muthingi. Ana kendoke na okay. Ucio. Tuthimeke. Wewe kona mahurira miti waitu oshoka nyumba diagonal iko yo diagonal wewe wabona na keta twendi ukamenya gai ino niri yo mawira ni wabia ukona riu ni wajia gutiga kumona ukona kurikaga ukero andu hari ndambite gwiciria cotton ndiri thi uguo wakio riu nuona riu kiria tugwikari ni undu wa stability ya nyumba ri reke twambe tuone ihiga ri makari kokurika uyu ke muthenya ungi ugeciria gutire wira kumbe othe me mutaro maretha thahabu adio keo nuona uria wi haria uria ni akinyeire ihiga ha nio tukuigarania twarefu ya haria twihiga higa kwa batari Makembetia wajo kamba ugathukio ni cuma cia kuruta thi cia kwara base na ki ukona nyumba riu ni yaku ni wajia kumiona ni igara thiko teire tutari urabiona na no mararoka wira na magatinda kari gani no maratathi marara kuu akija riu handu kero riu kundu guku to cotton ucio ni muingire ungietha Jose mundu akaragita aregagia atia muthenya uria turana nake riu ai aya tareke ndimuhurire ndu ni macenjagia amurie ruia atwetetie ki 38 reke ndimurie na thimu amurie Egucio ugimubanga 40 ri bangira 40 ni ukatukunurire ki cotton ucio uri rori ngiri nyanya ya guthi gute wakunuru makoroga korom isia kuma kero no riu ni heiga riu kutigutira twikira handiko ni undu wa goro tukugura mucongo mucongo kai na ndakura kuihuria irima ria futi 6 Norigago, what the hell? No na gaundu gakwira atiriri tondu ndirabirie ri reke tuthie ecire mwako ne kwambia ke tuthie ucogo kakanga oge ke ricio ni rori ke ukoria cia ha wakiri okay nuona tu akoroga slab ndogwete kiura nyumba kagora dawa ya iria itagwo Undertaker Undertaker ni ya muthu wa kara kirastani andu akamacini magoka muthenya ucio kwanja makigucia mbao ukaminjukio ni gathimiti gaku kaiwa yes irio nuyukia na kobo ona haria ha mai niwe urerutira ogwa now this is it yes ha mai ri ni urerutira riu na mubaibu hau no kumahurira ki mai yakoro okay ithe no riu nyumba ya nauma thi ri yes wira uria muingi ni muthiru riu ugacoka riu kamba tia
ukaigua eta mundu wa mbao wakwa kindu gitagwo Shata. riu no ngietha mangi mau matandatu ni tugukoroga na twikire ndirica cia thi kuoma ogetha na maya mundu muraro no meta gukiria wikete wambie wakoroga ugacoka riu ugakinya handu mukaruta riu miti na mbao nyumba ikiatia ni umire riu irute mumione kone kuga wira wathie ki na wira wathie iguru no guokagirira ki ciringi Oko ni flat roof akoroga chatenge hindi yori bwana nduramenya uhuthirite njangi kuma icho inya nduramenya fudi na wera utwara okore kahora nyumba ekioho kare kaharia matarangi iguru ri ikanjire gwika uria Kariuki wa Together as One augaga ikanjia kwaria githungu nyumba yanajia kwaria githungu yanjia kuga atiriri paint fittings tiles terrazzo lighting plumbing piping grills wewe inaongea kisungu tupu granite marble chandelier hati ando rauga furuga no githungu thutha wa kiria kingi kisungu tupu ukaigua mwacio United Paints agwira atiriri Unirock weather guard ukaigua undercoat top coat ukaigua gloss matte asa ukaigua cladding mazera ukaura mambo gani ukaigua nenda kugoku ugacoka riu wathiiri wona ta watori ugacoka ukaigua kwe githungu giki matagitagwo landscaping ni githungu thutha wa githungu fundi aguthukia na utigetie bia yaku atiriri underground tank sprinkler yes ugacoka ruga thiu gukerwo atiriri ni undu andu aya power rimwe ni mareha wale mwariri you need a solar backup kizungu tupu ugacoka kaigwe riu gukerwo atiriri ni undu wa security ni abatara electric fence nyumba inaongeanga kisungu nekinya handu ikanjia kwaria kimonimoni na kigenu ukaigua riu ugacoka hari 3D ni he plan citagwo 3D ugakora riu urandi na cigo citagwo terrace patio to patio kana ni patio mtoto tuko tuhana tu fao tu hari iguru tutatia pagola ya ukaigua wood pagola wahura bia mahoga ni ugeta mundu wetagwo mujaru uri ucinagira haria etagwo ati haria abutha ekogaro ukamura choma weka chuma chana yo bauka kabisa wazo karuga ati ni wale kio auga cabro sliding get una gutia ndiraria kiria ruga ya mama ni githungu sliding get automated okay well it does have a kero magic connector port filler sink granite top wazo kaigua mundu iho igirari kwa kauma na million ici na ndio ando agiathie riko tu nyumba yaji kwaria gicungu ndetigithagia kagia na githungu riu kimwe kinene gitagwo house warming
That is a grand finale. Yes. And housewarming, rimwe ni ka githungu gitathirite, mukaingira ogwe ha? Ogwe hana. Na ikuagi mashindano. Bora ua? Bora uanze. Ukianjia indo ciothe ciaragia gikwa nyukoroga, cuma, bauraini, thimiti. Andu a moko. Acha ifike juu. Wakinya juu gutikwati andu a moko aki wira mundu wa fit. Ikaigeria githungu. Mundu wa interior. Mundu wa curtain rods. We Painter. Na no huthie indo takate-ini. We se. We Doti we. Doti kana kate ni monene. We. Ano yakwaja mundu agiaka nyumba yake ri. Muno kuri uraikaraga ri na kuwaka ri. Kate ni itiganaga na maita 12. No, they actually worlds apart. What? Yanga unasikia sasa dirisha na kuitisha one way, black tint, grey tint na clear. Na ngai niwe woma mundu wa jiari. Ngai nake ni endete kio. Ukianza na kusukuma yaji ya kwaria githungu mugatirithania nayo kahora. No gatindika no karikia. Yes. No gakenera wira waku. Igwera gwetia dekra. Washoa ni depends on akwira ye ne you know mat. Reure. Joyful na timu yake ri. Joyful. Yes. Joyful ureko. Joyful mekete. Yo. You know there's one Joyful who has been doing rounds. And he's having quite a time of his life. He's very happy. He's a happy man. Because his platoon has done him proud. Yes, and he has shaken the powers that be. Yes, and he's smiling all the way to wherever. To Amunyoro. Yes. I just wanted to replace Bank. Joyful tiosio. Ndari horo wari. Joyful muthuri we hora tongoretie school yawe. Magithie kundu kurarugorio kanitha mweru. Yes. Kanitha maori. Niugite mufathiri na gaka kanitha mweru kuria Malindi kuria coast. Yes. He andu makoragwo nao o haho magina. Magithamira kundu kuriku? Magithamira Malindi. Makigia warie wega na nginya wa kimondo warie wa ngundu na muhuko na makigia community and together they put up a nice church na kigia afathiri wega. Yes. Leo ni maragitite riu aya uko magina. Oh, from the mother church. Yes. Uko fathi. Makiarurukia kianda. Kuina riu the official commission. Yes. Iyo. Kanitha waru no wajia gutamba. Yes. Riu ari Joyful na school yake ya andu 18 maragire na maraigua riu ukugatho Ngai ni undu na kuraha mawiko ni haria maraigua ni umwe wa atiriri one of the family mweri ni ri mwana wao munene muno ruta kwira kwa Kenya Airports Authority. KAA guku kwa iwanja cia ndege. Yes. Arakiuga atiriri weri ni gwetha few friends andu acio ri maharuruke Malindi na ndege. Na macoke marioke nda yake yaruigi ni mekuigua wega kuma fathi. Yes. Marake bukirwo ndege ya furaidi nigetha magithie Saturday moruragio Sunday makiingira ihoero ria mwathani macoke shoes. Yes. Ni mauki enjoy Malindi. Reke tuga ndege ri ya thaa igiri kuruga ri ndwiri ya thaa igiri kurugamira gukinya hau at least ithake 1 hour before. Yes. 10 marari hau.
nao nĩ marakĩrokete tene mũno andũ a rũgongo-rĩ maticeragĩrwo maigaga mathaa mũno marauga ndege tondũ ti matatũ atĩ no mĩhuhĩre kĩhũnie gweterere kũndũ kũu nĩ tũkinye gũtakĩte. Yes please. Na tondũ tũtiramenya ũhoro wa mĩtonyere nginya ya kũu kwa ndege-rĩ tume tene nĩgetha mũndũ akiuga ũre njĩra-rĩ mũndũ akiuga ũre njĩra nĩ mehete allowance nginya ya kũra njĩra. ndĩrenda rĩrĩ nĩgetha mũnyite ũndũ kuondũ ndĩrenda nĩgetha tũkiuma haha-rĩ andũ nĩ rũbiti okĩri tene tume tũkĩrane nao matanokĩra-rĩ tũkorwo kũ tukorwo tũmahĩtũkie tũthiĩte na twathiĩ nginya Embakasi gwakĩ kwa ndege. barakĩoerwo box ĩno ya chopa ĩno nene ĩno high roof ĩtagwo 9L. Yes. Barakiuga nĩ megũtongorio wega nĩ Kago nĩwe ndereba ũrĩa ũmakuaga. Kago ndakĩrigĩrĩirwo mũno ũhoro wa gũkinya nginya kũ nginya Kanairo. Kago aramera atĩrĩrĩ mũrakiũkĩria andũ tene ũguo we Kago ithuĩ ndũrĩtwo ngari mathaa tiga gũtũbanga ũreke twĩbangĩre webanga ngari yaku tũtikwĩra kũrurumia thaa cigana na ũgũthambĩrio kũ ha mathaa ũtigĩre ũ Joyfully nĩwe ũrabanga mathaa tũgakiuma gũkũ kenda maĩ kinya nĩ airport kweho rĩu andũ amagina nao heho ndĩngĩkĩmagia mũno acio nĩ moyaine na heho maĩ kinya hau o Kago ũyũ arauga atĩrĩrĩ gĩthiĩi tondũ mũtigwo ũrĩa ndĩramwĩra thiĩi hau mwĩrĩ ũrĩa mũkwĩrwo makinya harĩa ha boarding gate-rĩ marotio details booking ciao marerwo mwoka tene ni mapema sana mko na mahali mnaweza enda hata kama ni restaurant mkunywe kahawa mkisubiri kwa sababu hii ndege itaanza kuboard 7:20. Kuna restaurant huko mnaweza ingia leo Joyfully maigira mukawa wa mbere marera Kago atiriri ona kama tukuongerera mundu igana uige ngari ha tuikarange tondu tutingĩenderio cai ciringi 300 gikombe. Andũ acio nĩ twamba twaremanĩrwo mathogora atiriri kai bũrũri ũyũ wagĩire atunyani ndoria indathi nderwo igana rĩ mbia aiko ciana cia sande ng'ima sande o kiumia tũmagũragĩra sinaka cia 300 makaiganĩra Kalou nginya kũrathererũka makauga haiya cia thũngũ haro jabu kwa ndege maero rĩu-rĩ mwĩbangei rĩu thiĩ harĩa mwarĩra-inĩ na mũndũ barabanaria cia na mũndũ akue kĩbandĩ anyitĩte koguo ti ndege ndĩingĩragwo nĩ mũndũ ũtoĩkaine nĩ Mũkenya twanyitana nginya hau wacuce gĩaku kĩha tiga gũcoka kũiga gĩbandĩ gĩtambaya-inĩ maragĩthiĩ harĩa ha boarding wacio chege ruta mĩcibi kaũgũ mũndũ akwĩrwo nginya ingĩrĩ atarĩ onaki ruta iratũ nĩ harĩa ha ndege rutaga iratũ mũcibi kĩndũ gĩothe gĩa cuma bagi ciaku gaikia hau irorwo wa Mĩrĩ aramba ararutithio cuba 2 cia KC no cirarĩ na iria ex-alcoholic. Yes. Now offering milk. Yes. Juva ni ashoro me. No content ni iria. Yes. Muthutha ko iana ri. Ndio na andu acio akumika wa no ciana cia andu. Airport rather. Barakiwe it's okay just allow. It's just within the liters there, you know. That's it. Alright. Muikare handu haria. You know the boarding gate. Ni haria ha kuingira security key ukaheo boarding pass macoka thiru haria boarding gate riu gate wauma uthia oigite ku ndege-ini na muikara handu mwete murorete ndege riu kuria kiharo makugega atia haya wasusana ni arurumio oi ngai turathi nere ku riu ito nere ku
Very muru stage. Ito nereku. Atiriri. Ni twebage to ndona ruta maingi hai. Joifre ingi atonyitira ite. Ya manyitira ite. Ndageine kai kunyita go ite. Marero ko ure ndogigira ku utareke. Utareke yaku. Ndatigiti. Yes. I get to marero. Wasafiri wanawasafiri kwa kia malindi kupitia ndege yetu. Kenya Airways mnaomba kuingia kupitia lango la kuabiria namba 6. All passengers flying to Malindi on our KQ flight you're asked to board boarding gate 6. Gathaiya, Joifre. Nienda igwa gate 6. We mrembo, excuse me, mrembo. Tunaenda Malindi. Ya saa 2. Au hapo. Ukai. Na nimweta ya wona gukua ciondo ndege-ini. Auga matigethi ugo marungi. Marathi ugo marumeithira ini tukoragwo twayeru. Nyo ndege thiini mayeru. Karibu sana, kiti chako kiko upande wa kushoto. Karibu sana, wewe utamfuata huyo. Vitu vimeandikwa nambari. Welcome on board KQ. Hope you have a pleasant flight. Karibu kuthini. Haya. Ndege ni ndege Ngai na niguo kuoneka nini twi haria. Githio ni horo. Na rĩu mũtwarithie ha. Kana nĩ airĩtu aya megũtũkua. Nĩ maũndũ manene maya Joifre. Mũrĩithia tũrĩa arathimagwo na mĩhine baraki. Ne baraki tondũ rĩrĩ. Nĩ ithuĩ aya twĩ ndege-inĩ. Ngai ndiratigĩtie anini thiĩ kwa huko itarĩ ndamĩtonya. He nĩ ndakena na taikara gĩtirica-inĩ. Haya atĩrĩ nĩ mũrembo yangu. Nĩ mũchibi kĩnjohe mwarĩ wa niĩ. Thank you. Glory. Usifa na utukufu. Na sasa nikuuliza tu, hizi mandege zingine zinaenda mpaka wapi? Kuna ndege zinaelekea nchi zingine jirani mbali. Kuna zile zinaenda Europe na zingine pia zinaelekea hiyo route ya Mombasa. Na chache sipokuwa ni Joifre. Kama watu wenye hawana Joifre wanajuanga aje hao. Na sina namba. Ndege huwa ziko na mpangilio mzuri. Huwezi kupotea. Mimi nimemaka. Na hiyo mambo yote ni kusomea, mnasomea. Ndege ndio mwisho. Need the possibility of a water landing. Hello Gathaiya. Water landing ile. Water landing. Iyo tita ndi mithereruku. Water. Kuna uwezekano wa kutua kwenye maji. Bwawa la kuogelea liko chini ya kiti yako. Nindanyita. Arauga engirehe hitirabu. Twikore ruwi. Henya mugwikira haha rungu. Mwire ni aratumakia. Urere wethe otuwa. Aria ndege rarugire ri. Othe maraugire haya Ngai. Ya ni Nairobi. Na nĩ mane twauma thĩ. Oi Ngai. Atiriri. Aya nĩ andũ mana mugaga nĩ mora. Haya atiriri wa penina. Haya. Eka kuri thĩ gũkũ maria nĩ matu. Rĩu me igũrũ. Rĩu harĩa marambire kũgiana na wasafiri yake. Andũ nĩ maraigua me very noisy. O to rĩu mokire rĩu boxing ng'ima. Ũguo nĩ andũ 10 na kĩndũ. Rĩu watimina nĩwe ũtongoragia rwĩmbo. Gwatuĩka rĩu andũ no mohore mĩcibi. Ũguo rĩu ndege nĩ yakinya rĩu ĩtagwo cruising altitude. Rĩu mũndũ no hore mũcibi. Watimina nĩ atongoririe what the airline termed a funeral dirge.
Titwaye kitego amathina Ni araringithirie rwimbo ugathikiririe that is the disturbance and is not loud. Ukigirio nginya ukigoca uria tukinyetia hatu na ni wona ndege no ndinyiteiwo ni kindu kuria ni rungu irene riera-ini iki atiriri ndiageganie ringithia rungi wa batimina ndereba ni Jesu Kai Jesu mwega atwende na thia ria ngi ni mekuma wathi barakinya andu marauga atiri just let them sing. Let them sing. It's only a few minutes. Just let them. Ni maramenya kiria ni ageni ndege-ini yahota gutheria eswa yahota dure kosaga igatiga ona ndakwa. Hallelujah. Kinya marindi ri tondu wonete marai na guku mwena wa thutha wa ndege ri aya angi maraumire ihenya muno mamatiga cio maume ya joibu ya magena ri makinya kuu ni maheana uira mwathani Jesu agocwo akumio Jesu Bwana pe sitha amina ndi mukenu miaraho miega mwana ucio murona nie guciarirwo kuria magina ndauma na iguru Kristo agocwo ndiakinyete nginya kwiciria muthenya uyu kana nginya kuhana ta ingiurongoreria ni maundu maria meragwo matari monwo no ni undu wa gicoka kia munyumbi ni kwenda kumwira tuoka twinda ya nderi no na niko menyitho ndiramenya ati kuria turi na mucie kuria tukoragwo hena kilomita 100 marorete matandatu ukatiwa kabua ta ithaa rimwe na ndacoka kumaka muno tondu ndonio mwanake uria gutwarithagia ndege iyo ni mumo glory Jesu itwagathwo kumio muthamaki ainirwo gaturume gothingu ndaega tondu mauma na mwari wa ithe witu wiho ndaigua cio ni mumuteithiriria gakiuga Ngai ni atuhigeirie ciana Bwana Yesu ape sifa amina ndaria ndi handu-ini ha thuri mea amwe manie ta marora itumia ni kumaka tondu maya ni maundu matari monwo kana kuiguo ni twakinya handu tweaga na kuihurirwo twi riera-ini tuonete ni matu na ti moherere rurigi macuhite rungu rwitu ati ni ithio tuma iguru ria matu twarahakia ni ngukite na nguku ndero ici itingiraga ndege-ini citaroretwo ni fetina ciagicoka na kago ona reke kago atekumite tondu ngicineire mugikuyu oh, they had a brawl. Acio ni maibia uira. Reke riu kwanja macoke magina. Ucio ni uira generation no. Matiabatara uira ungi. Hivi karibuni.
Kondo kou turi ane jojo thuiti. Na tu soda tu nini. Ndaginya nä kå rigwo nä atiriri na ndandiå kana å ndå å cio må kå kua atia ndakä rigwo tondå kå ndå kå u gwä kä orori na tikia irimari Kindu ndirageretie twina wa mange turero utiekaga uguo ndege-ini ndungihingura ndirica nä tå rendaga tå hå rwo nä råhuho rwa igå tondå niä ngwĩciria he andå ndĩracũngire ngĩũkia nderwo kĩu nĩ kĩrĩma kĩrĩa gĩtagwo kĩrĩma njaro na he roho ranjũrĩrĩire ndĩrona ta ndĩrona Maroni na Girioni rĩrĩa maĩ na Naomi Elimeleki atanakua magĩthiĩ kũrĩa ũguo bũrũri wa Moabi reke ngwĩra nĩndĩrarĩkirie kũmenya bũrũri wa Araika nĩ mũthaka angĩkorwo meyaraga kũu matu igũrũ World Cup. Yes. Finals ulichezwa jana usiku. Finali. Pale New Jersey Stadium, which is in New York. Yes. Well, World Cup win on this side of the Sahara. Ndĩrarĩ mayo muno. I think it's because of the timings. Nĩ ndũndũ wa timings. Yes. Ndĩrona mathaa marĩa mĩbira mĩingĩ ĩrathakagwo rĩ. Yes. Nĩ mathaa ma ũtukũ mũkĩru. No rĩu guoka ũtũgucĩrĩria rĩrĩ. Haha twakinya late quarters. Yes. Na semi. Quarters na semis. Hau nĩ twarũmĩrĩra mũno. Yes. Tondũ twakĩendaga kuona Misiri megũikara atĩa, Morocco megũikara atĩa na makĩhurumũrwo. Nĩ kũrakĩrĩ na playoff ĩrĩa ya third place na fourth. No ĩrarĩ na mbaũ mũkũikũ. Mbaũ ĩrauraga ta mana. They were 10 collectively Muthoni. I think it was 4-6. Okorwo ndirahĩtia. Iyo ĩngĩ mathaka wa kũjibamba. Eyo nĩ entertainment. Yes. Iyo. Nĩ matarakinyire kĩ? Finali. Now the final was played. And Spain are the champions of the world. Now champions, the defending champions. Yes. Argentina. Walionyeshwa ile kitu. Yes. Argentina. And never mind. Gũkũ tũrĩ andũ arĩa ingĩ nĩ mara-support Argentina. Myself included. But you see, they were supporting Argentina because they don't know Spain. Me, I was supporting Spain. Niĩ nĩ andũ aingĩ gũkũ matiramenya Spain ũrĩa hana maramakire ira. Ũrauga nĩ kũmĩtheria tũtaramĩtheragia. Mũtiramĩtheretie. You did not know where to mũtirakĩte research. No. Aca niĩ ndirendaga gĩkombe gĩthiĩ Europe. No, those young men are ruthless. And they have played very good soccer. Yes. They have played very good soccer. Yes. Nĩ mathaka mũbira mũkari. Na ndĩrakwĩra mechi yo from minute 1. Argentina marahũma atatũ gogo. Walikimbizwa. Messi ngwĩciria arahutirie mũbira ũcio maita matandatũ. The entire 2 hours tondũ mũbira ũcio ũrathire extra time. Yes. Messi arakorwo athiũrũrũkĩtwo ta 40. Mũbira ũyũ ũka harĩa ũrĩ. Nĩ ta maretwo atĩrĩrĩ. Messi mũmũnyite biũ. Ũcio mũmũrore biũ. Ndakĩhũgũre. Ndakaheo nabathi nginya yahenda. Ũcio nĩ gũtwarwo kamakama. Ũcio nĩ mbuga. Fata mũtikaune. Ndakwĩra Messi arehũgũra karigwo karĩ mwatũ arekererio. Ũcio mũmũige bampa. Mũmũthiĩ thiũrũrũke ta thuraku. Nĩ ũrĩa thuraku ikuaga gĩtono. Na ndararĩki. Ũcio ndagĩka ya mũico ariuga wai. Ũguo areĩta ngũti mũmũcine kana tumbukica. Nĩakũmenya nĩ me. Nĩakũmenya nĩ senge.
andu Argentina na igiri ara matari very emotionally attached ni mararonire utheri magikinya domestic maragarukira second half kuri andu marandika mpire aingi muno including wafande Alex Gitonga Damani Zora Maiko Kimunyu kuri andu marandika mpire waweru hapa inari ena ngiri 50 yara igire kwira atiriri ucio mubira Argentina aria mara support Argentina ni maragiye na kigiriko kia ihinda iraihu marakinya kwiyaga agio turakinyira handu turarakara turarigwo na mubira ugiikarire niki oikarire muno wala murakinya handu muraguthore ndika andu maratuka ithithi maraje kuga atiriri ati goalkeeper witu ni muhiu reke tuthie penu hau niho mukumenya well we didn't get there wanake hoeta gotore ziri akafanya ile kitu yes agio ni ndenda mubira ucio thie pena tondu ru pena no ihurirwo undu ungihota wikarira giti twena wakiri yenyeri ni turameraga 1-0 twakimehiuria itwane na oteti nyamu ni ngima na no yereki atia rahotandire hura the gentleman there called Yamal very interesting narrative there you see Yamal uria ni athakaga agiciarwo Messi athakaga Yamal agiciarwo and Messi was 19 this was the 19th World Cup yes nekira jersey number 19 it was a coincidence of 19 na wakaonyeshwa nzige yes kivumbi yes ando Argentina maora yathirire kwani the goat the rai the goat ali yako hapo ikaitua ai na mulichezewa vibaya sana ona ndegetwo match fixing iyo ni guthakirwo wega andu re mara support Argentina matiro Spain nema ni turada macinde gikombe maita meri irumaniririo aca ningi no menyere andu iyo ndungiaga andu wona andu aria ngimahana uguo wona andu no de no ikara uguo fua akiona mama horere gikombe gicerangi riu ria kiriuka na ukuri Africa well it was almost which World Cup is this that Morocco went to the semis yari iriku it was the last World Cup not South Africa mujane nari Qatar okodira hit it almost no twatigetio ikinya riri rimwe tu yes tondu tungiaguthania semi ori final it was 2022 neo ya Qatar ilikuwa Qatar Morocco we are in the semis magiathire ikinya riu ringiri eu aga niraikinyira handu riu Africa riu turaumirio na kwirorera niguo guthiaga World Cup ciothe ri Brenda ona sikiaje tutiakoragwo kuo ndio we were colonies twacokire kujoin rita ni undu wa inclusion and never mind some of the best players that play in the world feed of the FIFA World Cup are sons of immigrants and slaves yes who metagirira matukolonize matukuwe twi ngombo tumaciarire njata mahuthire resources tareu Faranja ongira Faranja timu yao hakuwe othe they are black yes the ones they assimilated in French West Africa yes ona Yamal ucio wa Spain ri no wana guku guthaka me ya mundu muiru ri ari undu yugaga no erega gucainie na guku kiria yekaga ri ni uri uigua riri mundu auga ni cabaci ni ndiaga no ciina ndengo na kamande na afisi kawa leo ndo cabaci ethubanagio ya thikuria ikarika ikehererio njahi na njugu
megathathaũranio na mĩkimo na mũciari ũkĩhererio minji kaimana. So do you see, I don't understand our problem. So na mũciari noka gũkũ gwakari arĩa makoragwo magĩaka nĩ ithuĩ airũ wena instruction ĩka atĩa aheanaga. yes anga rĩu thĩna witũ ũkoragwo twarekerio tũrĩ oika twerwo twĩbange tũkaharagania nona ũrĩa wĩragwo ũcio angĩrekererio mbeca cia ithe rĩ. No, I think we need to start there. tũbatiĩ gwĩta kamũcemanio twĩũria atĩrĩrĩ twathi na kũu nja rĩ bicain no twĩ gũkũ tũrĩ aikarĩ twĩ tondũ ĩrĩa mũndũ arĩ CV na kanũ akanda minimum supervision tũtarĩ supervisor. No, look at the players we have from Africa. The likes of Kinatiti, Drogba, the historical ones. Nwanko Kanu, Olise, Michael Kors, Olie, Mwanyama, Victor Mugube. When they are playing international, they are stars. No, you must have kana musi. Toka huko Harambee Stars dikira ha Tanganyika. Mupira wa bubu. Na kugutha gĩtarĩ gĩciko kwa batia. Mateke maigũrũ. Athi mateke mau nĩ macuti.